Kuona kamĩtĩ ya IEBC rĩu nĩ nyũmbe, kĩama kĩa DCP nĩ kĩrĩkĩtie kũheana atongoria ao arĩa mekũrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ ithurano-inĩ 22 iria itanyĩtwo gũtabanio guothe bũrũri-inĩ. We are aware that the ruling party is trying to push the dates further because they are not ready, because they have done a survey and realized that out of 22 by-elections, there is none that they can win. Matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Marara morĩtie IEBC yanĩrĩre mũthĩ wa ithurano icio hatarĩ kũrĩa marĩgu. We just want to urge the IEBC that this announcement for the by-election has taken so long and we are now tired, but we are ready. Let them declare the positions vacant so that we may hit the ground running. DCP marauga nĩ meharĩirie kũigana gũthimana hinya na ciama ingĩ iria irĩ ndebe-inĩ. I want to ask our counterparts from the ruling party to stop interfering with the decisions of IEBC. We are ready for elections and IEBC should give us a date as soon as possible. And I want to tell my opponent in UDA, don't fear anything. It's the people of Banisa who will going to vote, and they've already decided that the person they will vote is Aden Mohamed and Aden Kiongozi. Maya makihanĩka kwa DCP, nake President wa kana Uhuru Kenyatta nĩ atongoretie mũcemanio wa kanjũ ya gĩbũrũri ya kĩama kĩa Jubilee. Ona gũtuĩka gũtinamenyeka marĩa macirĩirwo nĩ kanjũ ĩyo, gũcokereria kwa Uhuru ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩu kwaya gũtumũra mawoni ngũrani na gũcenjia ndama cia gĩũteti bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia.